Arĩ rũmwe rwa honge iria icangagĩra ũtonga wa bũrũri na gĩkĩro kĩnene harĩ o mwaka, rĩu rũhonge rũrũ nĩ rwanĩrĩire gũkũra kwa ũtonga ũrĩa rũrareheire bũrũri harĩ mwaka mũhĩtũku na gĩkĩro kĩa 61 harĩ igana. Kũringana na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, harĩ bata anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ kũgacĩrithia motungata mao nĩguo kũgucĩrĩria agendi makĩria o mwaka. We have become a global market space. We can no longer continue to ply the same product that we've been plying for the last 20 years and expect a change. We must invest in our product. 2017 it was 119 billion Kenya shillings and 2018 is 157 billion 386 151. Onayo namba ya agendi arĩa maracera icigo itiganĩte kuma gũkũ bũrũri-inĩ no ĩgwetetwo kuongerereka na njĩra nene makĩria icigo-inĩ cia gĩcũa-inĩ na nyanjara-inĩ itiganĩte cia nyamũ. The most domestic market mainly is on the beach destination, and we have seen an increase of almost 10% there from 3 million 600, 645,144 to 9 million 7, 974 243. Harĩ itũmi iria icũngĩrĩire gũkũra kwa rũhonge rũrũ nĩ hamwe na kũhoroha kwa rĩera rĩa kĩũteti, ũgitĩri mũgacĩru, kũgacĩra kwa bũrũri kĩwonjoria ũndũ ũmwe na thabarĩ cia ndege cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ bũrũri-inĩ nginyagia mũciĩ wa New York bũrũri-inĩ wa Amerika. If we can't grow an economy, we're not going to be able to solve our social problems. We need the resources, and the only way to get resources is to ensure that we focus on economic activity. Kwa ihinda rĩrĩ bũrũri wa Amerika nĩguo ũtongoretie na namba ya agendi arĩa maracera bũrũri-inĩ, namba yao ĩgĩkinyĩria 225,000 mwaka mũhĩtũku. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.